Macibũ na anini ao nĩ marutaga wĩra wa bata harĩ ũtungata wa mũingĩ na kũndũ kũingĩ, mawabici marĩa marutagĩra wĩra wao makoragwo matiganĩirio. Na kweheria gĩconoko gĩkĩ, kamĩtĩ ya NGCDF ya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete nĩ ĩgemetie mawabici maya na itĩ, metha na kompiuta. Mũmbunge wa Kabete Gĩthua wa Macukuru augĩte ikinya rĩrĩ rĩkũrũmĩrĩrwo nĩ waki wa ceceni ya borithi mwena wa Kamũgũga nĩguo kũhũrana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũra-inĩ. Nĩ tũraka borithi ya Kamuga Police Station, borithi ĩrĩa ĩgũkorwo nĩ ya kisasa. Borithi ĩyo ũngĩingĩra nginya cero, nĩ tũgũkorwo tũmekĩrĩire nginya TV, mena handũ mangĩikarĩra, tondũ ti othe manyitagwo mena mahĩtia, na ti kuga atĩ wanyitwo no mũhaka ũtuĩke punished tondũ nĩ wanyitwo na ndũrĩ ũratuĩrwo ona thĩinĩ wa igoti. Ũtongoria wa rũhonge rwa matũra ũgĩtũgĩria ũtana ũyũ ugĩte atĩ nĩ ũndũ ũkũhũthia ũtungati kũrĩ mũingĩ na njĩra ya mwanya. Koguo ithuĩ tũrĩ andũ akenu na tũgacokia ngatho mũno gwĩ thirikari na kwĩ MP witũ wa macukuru nĩ gũtũ facilitate. Ngwĩciria ona inyuĩ nĩ mũrakĩona chifu obici ĩrĩa akĩrĩ nayo, itĩ icio ona kũrĩa andũ marĩũkaga tũkĩmahudumia nĩ kũndũ kwega. Tũrahoya mũno thirikari ĩtĩkĩre ĩmatigithũkanie wabici kana ci kando nĩgetha waingĩra wabici wathiĩ gũteithio ũgateithio nĩ ũrĩa wagĩrĩire okorwo nĩ ndĩmegũteithia kana cibũ kana mũthigari nĩ tondũ tũrathĩnĩka mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.